Andũ a Kĩmende arĩa honoku Mwathani agocwo. Niĩ njĩtagwo Mansaimo. Na niĩ ngetwo Kata. Tũkoragwo kũrĩa mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Nĩ mũtũthikagĩrĩria? Wapi nuru ya Inooro? Wapi nuru ya Jipange na Viusasa? Ngai akĩreka maĩ maikũrũkage na akĩmarutia rũgongo nĩgetha makinyagĩre mũndũ wothe. No bũrũri ũyũ witũ kwĩna andũ mahingagĩrĩria rũĩ tarĩ o mombire maĩ. Niĩ ngwenda kuga mũici wa indo cia mũingĩ agĩrwo nginya kwamũka rungu rwa rĩrĩ na ũrĩa kũiga rungu rwa nguo ya nyina akinyĩrwo, tondũ bũrũri ũyũ tũtigathama, nĩkuo gwitũ, nĩkuo tũciarĩire na